Kugeithia mwirori wakwa ni njitwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbari ya marigu. Ino ni Ngugi wa Karanja TV na ni mwihoko wakwa no rathi nambe korwo subscribe thini wa YouTube channel nigetha gutigirira ni wathi nambe korwo kiamukira ndumiri turathi nambe uko twikunengera. Imwe ya tabara iria turabanga guko twikurehera ni horo wigie my testimony kana testimony corner. Gutimurute rugano rwake ruria Ngai anatwana hamwe nake na gutimurute rugano ruria anona Ngai muturire-ini wake. Umwe wa maundu manene maria ndanona thini wa uturo wakwa ni uhoro uria ndageire na ATM ino yakwa. For a long time ndakoretwo itari wira na nindikitie thukuru no ni ndonaga andu makihuthira ATM. Ndona andu makihuthira ATM ni ndarigagwo mwathani mandiko maku muigite tindo ciothe we ni oheanaga. Ginya ATM, ginya migunda, ginya manyumba, indo ciothe we ni ukoragwo uheanite. Koguo ni ndatuire itua ria kwambariria witikio wakwa kuri mwathani na ngimuthaitha ngira mwathani ni ngwenda uhe ATM yakwa. Mandiko miigaga atiri thini wa Proverbs 18:21 mundu maundu maria aragia ni motoranagia namo. When you vocalize maundu Ngai ni ahinguraga mirango na agatuma maundu matuike ma gucenjia. Koguo ngira witikio wakwa thini wa Mariko 11 muhuru wa 40 yuga atiriri namo maundu maria mothe mukahoya mugetikie ni mukagia namo na ni mukagia namo. Ahibieni 11 yugaga atiriri naguo witikio ni maundu maria merigirirwo ati mekuo na maundu macio ri ukamonaga ta meho. Koguo ngitwa itua ria gukorwo ngiambararia witikio wakwa na ngira mwathani ni ngwenda undathime na ATM yakwa. Hindi yo ndire wira, I'm going through a lot of challenges in life. No ni ndetikitie ati Ngai wakwa gutire undu ona umwe mwathani angiremwo. Koguo ndatua itua ria gukuhoka mwathani ngitokera mwathani ni ngwenda undathime na ni ngwenda uhe ATM yakwa. Wira wakwa ti gwiciria kuri ATM ikuma, wira wakwa ti gwiciria kuria nguruta mbeca cia gwikira ATM iyo, wira wakwa ni kwihoka Ngai uria ucenjagia maundu. Koguo ndambiririe kuga, ndambiririe go confess. Na ni wega hingo ciothe mwirori wakwa ukorwo kimenya maundu maria mundu aragia ni motoranagia namo. Otugo ndakwira Proverbs yugaga aikorwo uturaga waragia uhoro wa kuhotwo, aikorwo uturaga ni ndi thi, ni ndi murwaru, ni njuritwo ni hinya, maundu macio waragia ni motoranagia namo. Na ni ngwenda no thi wike research. Andu aria maturaga maigaga ni ndarwarire, murimu wakwa ni ukunina, murimu watwikire waku ri mundu maundu maria aragia ni motoragia namo. Koguo na rurimi rwaku ri ruri na hinya wa kwirathira maundu manene. Na nikio njuga hingo ciothe our tomorrow must be greater than today. Witikio ni maundu maria merigirirwo. Koguo ni ndature itua ria gukinyukia na ngithie ATM-ini. Ndathiaga ATM-ini, ndathie ATM-ini ngira mwathani. Mwathani o to ria turaga muoyo. Ni njui ATM ciothe ni ciaku. Ni njui fedha na dhahabu ni ciaku na ni njui ni ukundathima na ATM yakwa. Koguo kwa kahinda kanene muno ni ndikanaga arata akwa ta mundu tagwo Nancy wa Palsaloi na Robert wa Gakure ndameraga monaga ngingira kuu thiini kuhoya makona is like I'm joking and nobody can understand. Sometimes maundu ma witikio moneka atari urimu tondu ni maundu maria meho mundu wa thi nigetha etikie ambaga kuona no nake mundu wa witikio ambaga gwitikia atonete. Koguo ri no nginya wambe witikie. So ni ndathia ngiaragia ndenda gukwira atiri ngihoyaga thiini wa ATM iyo ndenda gukwira atiriri within 2 weeks ngihurirwo thimu niga kambuni ndahurirwo ngiro ihi ndakunengera wira wa gutangatha uguo na ngari uguo na ngithii na ngitangatha na ngirihwo mbeca nyingi. Yarihwo mbeca nyingi ngithii ngihingura na ndahingura ngigira na ATM yakwa. What do I want to tell you? Ni kuri Ngai ucenjagia maundu. Ungiambaria witikio waku wirathire maundu manene no thina be na gutangatha maundu manene no ukagea nako. This is my TM ndamigeire na gwitikia Ngai na gu confess. Thina be ku subscribe thini wa YouTube channel na ikorwo ina rugano ruothe ungenda gutuhe thina be na gutukinyira nigetha tuthie na mbere ko tukiambararia Ngai uyu na tuge uria tutwite. Our tomorrow must be greater than today. Ungenda tukabe rugano rwaku rwa your testimony no hure thimu kwetukira 0710 281 552 kana uthie Facebook Ngugi wa Karanja MC, YouTube nigetha ukorwo gitukinyira ni tondu our tomorrow must be greater than today.